Kamuigi tugithathaura magatheti Thaisho gwanethi nashira na nuthu mothe ni muthenya wa kana ni mweri 25 mweri wa Septemba tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na kurora maria mahetwo ritu gatheti-ini ithatu iria ndi nacio. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 o kiugo kimwe tu nikio ki headline insensitive. Gatheti ni gutariria na atariria kiundu kia wagi wa tha na kiundu kia wagi wa umundu ino thirikari ya President William Ruto ni koretwo igika maundu no riu ningi ona igakinya handu igeka riu maundu na matari moneka kana mecirio no mekwo. Gatheti ni gutarĩria atariria uhoro wa moborithi wa bururi wa Kenya wetagwo Benedict Kabiro ni umwe wa abitha aria mathire kuria Haiti kuria mathire kuhurana na macangiri no ni gucokete gukamenyeka ati Kabiro ni akwirire bururi uyu wa ugeni. No family ino ya Kabiro ni family ikirirwo ni thirikari andu aya matuire maguthaguthaga mirango gutire kundu matathiite hindi ciothe gutire hindi maraheagwo ajira yagiriire mathie kuria mareragwo ehe mwana wanyu ti mukuo mwana wanyu ni missing makerwo maundu maingi ona kumwe gugakinya handu ati maronekaga mirango ekahingwo aya ni andu nginya marathiite igoti-ini kuria ciuria iria mabati gukorwo makiheo ni thirikari o iria yatwarire mwana wao kuria bururi-ini wa Haiti no rimwe gutari undu kana mundu wanamariria makaigwa president kuria bururi-ini wa America kuria New York president akoiga Kabiro ni akuire riu mararigwo ni atia gikiri kiundu kia wagi wa tha na kiundu kia ruo runene muno ne gutariria maundu toria marataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation gano rwa page 1 teachers face sack over ghost learners. Gatheti ni ratariria kiundu tukoretwo twina kio kia ati ni gukoretwo kwina arutwo ciiruru ghost students arutwo gutari no aya ni arutwo makoretwo magitarirwo mathabu na magatumirwo mbeca cia capitation. Giki ni kiundu kuratwika kihutitie na gukoneka kwina arutwo ta ya 50,000. Giki ni kiundu kia mbeca kurio tau ni kuratwika kiundu ni giki giothe kia mbeca gutumirwo arutwo gutari arutwo ciiruru no gukorwo ciringi ta bilioni 5 ni iritwo anga ni kuri andu me munyaka bilioni 5 igatwika ni iritwo oro uguo no riu kuratwika kiundu giki githi na mbere na guthuthurio arimu na hihi abitha githomo aria magiko ni manyitanire maundu maya ma kuibia namba cia arutwo aya mata gukorwo makigia mugagato wa watho maundu macio marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily why Kenyans don't trust the church for political direction. Gatheti no rega Kenya matire na mwehoko na kanitha maundu megie mwerekera wa giuteti andu aingi ni makoretwo makiuga kanitha ni ya mahengecire kanitha ni ya matwarire njira ire tagirire mwaka-ini wa 2022 riu andu aingi ni marera hunjia inyue muhunjia Ngai na mukinyie maundu hau maundu ma giuteti na matua ma giuteti ni ithue twigwitwira nduri na rutha wi pastor gwiciria wewe na ugigutukira hunjia kiria weteirwo akinyia kuhunjia hau maundu macio mangi utigane namo uguo niguo Akenya marera hunjia uguo dio ni atia gugithie no hunjia mwe meitaga dad na dad yagirwo oigondo mwakirumirira Akenya ambiriria kurikeria ndeto tori irataririo ni gatheti ya The Standard. Rugano rwa page 1 gatheti-ini ino gatheti no rega family ya Benedict Kabiro ni family egereire ruo rumwe runene muno na makagererio ruo ruru ihinda iraihu. Kabiro ni moborithi wa Kenya uria wathiite hamwe na borithi angi aria ni kuratwika ni borithi ta 1,000 aria matwaritwo bururi wa Haiti naya ni abitha aria mahuritwo matwaritwo nigetha makahurane na itoi iria ciagagitie bururi uyu na ikawagithia thayo. Wira wa guthie kuhurana na itoi ici gatheti no rega ni wira high risk ni wira wa ugwati tondu icio ririkane ni njangiri huthagira matharaita ma hinya na ningi wakora njangiri bururi-ini wacio uguo we niwe mugeni na wathie kuhurana na andu moe kalima ni moe gaikuruko gothe ga kuria we wathie we wi mugeni koguo wathie kuhurana na andu matuire bururi ucio matuire mauriungaga kiundu giki ti kiundu kihuthu giki ni kiundu ugwati muno. Kabiro na gikundi giake gia borithi nego twikaga ati ni matharikirwo uru muno me wira-ini oro uyu wa kuhurana na itoi na giki ni kiundu gekikire o mweri wa gatatu na gwicoka gutwika ati kuma hindi iyo Kabiro ndaroneka thirikari uguo niguo twire yugite thirikari twire yugite ati Kabiro ti muku ati kabana ndiramutara ndira makwite ati Kabiro ni kuoneka ataronekaga kana ndaroneka etagwo missing na matire moiga ne muku mbere iyo moigaga kiundu kiria giho ati Kabiro ndakoretwo akionekana o kuma hindi ra gikothi giake giacukire gutwika ni giatharikirwo ona kuimira mbica njuru
nenda-inĩ tondu kĩhinda kĩu mbica nĩciumirĩte nenda-inĩ. Thirikari nĩ yacokire kuga mbica icio itiarĩ ciama na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ maratara Kabirũ ta mũndũ ũretwo atĩ missing kana mũndũ ũtaroneka. Bamĩrĩ ya Kabirũ ngathĩti nĩ ũraiga nĩ ĩgeretie gwetha anja, makageria kũria ciũria, makageria gũthagũtha mĩrango, macio mothe nĩ maũndũ mageretie na maũndũ macio mothe makarema. Andũ aya matũire me nduma-inĩ matoĩ mwana wao kana muoyo kana nĩ gũkua akuire tondu thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩratara Kabirũ ta arĩa makuĩte, atĩ Kabirũ aratarwo ta mũndũ ũtaronekana. Ona kumwe nĩ kũratuĩka atĩ bamĩrĩ ya Kabirũ atĩ nĩ ĩrathiĩ ya kũgeria kũgũthagũtha mĩrango nĩgetha maheo anja, atĩ na monwo mĩrango ĩkahingwo na magacoka gũkirĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũmarĩria, gũtirĩ mũndũ ũrendaga rĩmwe nginya kũmona. Na aya ti andũ marathiaga kũũria maũndũ maingĩ, mathiaga o merwo ũhoro wa ma, mathiaga kũũria mwana wao nĩ gũkua akuire kana nĩ atĩa. Aya nĩ andũ magereirio kĩũndũ kĩa ruo mũno, na kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka nĩ ruo rwa ihinda iraya. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wonekana wa kũmahe anja ya kana mwana wao akoretwo muoyo o tiga thirikari hĩndĩ ciothe ũrĩ kũrĩa Haiti, hĩndĩ ciothe kũmaiga oro ũguo ta maemeirwo tũinĩ kũigwo mũhohio. No ngathĩti ĩyo ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria ĩno nĩ yonekanĩte nĩ thirikari ĩtarĩ tha. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩroneka nĩ thirikari ĩtarĩ na ũmũndũ, thirikari ĩtarĩ na ruo nginya ta rwa bamĩrĩ ĩno ya Kabirũ. Nĩ thirikari yagĩte tha na njĩra nene mũno gũkorwo akĩnyita bamĩrĩ ĩno nĩgetha amatwarithie thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ndaihu. Gũtirĩ mũndũ wanamakuatha ona mũndũ wa kũmahe anja iria ciagĩrĩire. Kaitha nginya cia mũciari ta mũciari wa Kabirũ ciagĩire kũ atĩ ĩno nĩ bamĩrĩ yaneanire mwana wayo nĩgetha atungate bũrũri, no macoka kũgerio ruo ta rũrũ. Bamĩrĩ ĩno ngathĩti ĩrauga nĩ ĩgereirio ruo runene mũno, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũgereria ruo kana families ruo-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte maingĩ thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Bamĩrĩ to ya Kabirũ nĩ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo ikĩrĩra, na bamĩrĩ icio igĩthiaga na mbere na kũrĩra arĩa me thirikari-inĩ makoneka matirĩ na bata na kũigua ruo rwa mũkenya wa kawaida. No kĩũndũ kĩrĩa kĩnene biũ kĩratuonia atĩ ĩno nĩ thirikari yateire tha na maũndũ ma mũndũ wothe. President William Ruto we mwenyewe nĩ ũrathire kwanĩrĩra atĩ Kabirũ nĩ gũkua akuire na aranagĩrĩra ndeto ĩno kũrĩa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Bamĩrĩ ndĩũĩ, bamĩrĩ ndĩrĩ yerwo ũndũ, ndĩrĩ yarĩrio nĩ mũndũ oro ũmwe wa gĩthirikari. No ũyũ nĩ president wa bũrũri wa Kenya, bũrũri ũngĩ wa ũgeni. Gũkũ nĩ kwarathiĩ kwanĩrĩra na andũ magacoka kũigua atĩ mũndũ wao nĩ akuire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtwo casual, kĩũndũ oro ũguo kĩa ũndũ wa bata na ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo na njĩra ya ũbacĩrĩri, kwanĩrĩrwo oro ũguo tarĩ kĩũndũ oro ũguo gĩa gĩũteti, wanĩrĩri ũtarĩ tha, wanĩrĩri ũtarĩ na ũmũndũ. Bamĩrĩ ĩmenyagĩre mohoro-inĩ atĩ mũndũ wao ndarĩ muoyo, anja ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wanamatarĩria nĩyo maracokire kuona mohoro-inĩ. Bamĩrĩ ya Kabirũ ĩikaraga kũrĩa Thamanda mwena wa Kikuyu, mararekereirio ũhoro ũyũ ta ihiga oro rĩmwe mũtwe-inĩ. Ĩno nĩ riboti nditũ mũno, ũhoro wa gĩkuũ ti ũndũ wa itherũ, na bamĩrĩ ĩno ĩracokire kũrekerio riboti ĩno oro rĩmwe. Nĩ ta mũndũ kũingĩria kahiũ nginya ngoro thĩinĩ, no aingĩria kahiũ nginya ngoro thĩinĩ akona ũguo ti kũiganu, agacoka kahiũ kau agagathiũra karĩ ngoro thĩinĩ. Wagi wa tha, wagi wa mũndũ na njĩra nene mũno. Kabirũ ararĩ mwana wa mũndũ, ararĩ mũthuri wa mũndũ, ararĩ ithe wa mũndũ, no macio mothe makoneka ti maũndũ ma bata kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũmenyithia bamĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wao akwĩra ũtungata-inĩ ta ũyũ wa borithi kana ũtungata-inĩ wa kĩnjeci. No maya mothe nĩ maũndũ maracokire gũitĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno, na kũratuĩka kĩũndũ kĩrĩa wega kĩratuonia atĩ ĩno nĩ thirikari ĩna thĩna wayo hasa mũnene wa thĩinĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ Attorney General kũrĩa igoti-inĩ. Ũririkane Attorney General nĩwe mũtani wa thirikari maũndũ megiĩ watho. Cira ũyũ nĩ ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ bamĩrĩ ya Kabirũ, mathiĩte kũndũ guothe nginya magathiĩ igoti-inĩ, mathiĩ igoti-inĩ o mweri wa June, nĩ kuona gũtirĩ mũndũ ũramatarĩria. Hihi nĩ magĩciragia mathiĩ igoti-inĩ mahota gũkorwo makĩheo anja ĩrĩa yagĩrĩire. No Attorney General igoti-inĩ we aroigire atĩ onake ndaroya atĩ Kabirũ nĩ akuĩrĩire Haiti. President New York nĩ kuga aroiga atĩ Kabirũ nĩ akuire. Attorney General igoti-inĩ nake aroigaga haya nĩ ona ni ndiũĩ, na Attorney General akoiga atĩ nginya nene a borithi, rũhonge rwa borithi atĩ rũtikoretwo rũmũhete ndeto ta ici cia gĩkuũ gĩa Kabirũ. Ona arakinya handũ aroiga atĩ no ende kũheo ihinda nĩgetha akorwo agĩthuthuria ndeto ici mũno makĩria. Kĩũndũ kĩratuonia ona thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo na gathĩna kayo ga thĩinĩ oro rĩu, na tũraria ũhoro wa mweri ũyũ tũrĩ wa kenda. Thirikari oro ĩno nĩyo ĩrakoretwo ĩkiuga ũhoro wa abithaa arĩa makuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Haiti, na ĩkoiga nĩ abithaa erĩ, na ĩkoiga atĩ Kabirũ ndakoretwo agĩtaranĩrio na andũ arĩa makuire. Nyina wa Kabirũ wĩtagwo Jacinta Wanjikũ. Haha nĩho aratũire na kamweneni oro kanini ka mwĩhoko, tondũ thirikari nĩ ya gũkĩhokeka na agagĩciria thirikari ndĩngĩthaka na maũndũ ta maya. Na hĩndĩ ya thirikari ĩroiga atĩ tũratara abithaa arĩa makuĩrĩire kũrĩa Haiti nĩ erĩ, Kabirũ tũtiratara nĩ akuĩte, nyina agakorwo anyitĩrĩire kamwĩhoko gaka kanini atĩ no
gukorwo mwana wake ni akamuma na thome na kuratuika kana gathiti na gatariria mutumia ni mutumia thinikite muno ndarahotaga kuria ndarahotaga gukoma tondu na kihane ndaramenya kihage kiwega ni kiriku ndaramenyaga kana ni gucakaya gikuo kia mwana wake kana ni guthie nambe na gweterera mwana wake oya ati ni agacoka no rimwe ni aracokire kurekererio bomu ni andu maroneka matiretha akerwo mohoro-ini mwana waku akuire na ndakuire oro riu akuire gatene ona akoria ndiraiguira mohoro-ini maundu ma gikuo kia mwana wakwa niki aroririe kiuria giki ena ruo runene rwa ngoro ona kihane giki nyina wa Kabirũ ndaraiguĩte mĩario ya president no kora akĩrĩ mĩhang'o-inĩ yake president ũririkanĩra atangathĩte ndeto ĩno kũrĩa New York nyina wa Kabirũ ndaraiguĩte ndeto ĩno no arĩkia gũtangatha ndeto ĩno andĩki a mohoro nĩ marateng'erete kũrĩ family ĩno kũrĩa mwena wa Thamanda na andĩki a mohoro marateng'erete kwa family ĩno mecirĩtio na family nĩ yamenyithĩtio maũndũ maya kĩmako kĩa andĩki a mohoro kĩrarĩ atĩ marakorire mũtumia ũtoĩ ũndũ andĩki a mohoro ona nĩo maraheaga mũtumia ũhoro makamwĩra ũrĩa president yagweta ngathĩti ĩno raiga yarĩ mbica njũru mũno yarĩ mbica ya ruo runene rwa mwana ruo mundu oro wothe atabati gukorwo akigererio andiki a mohoro nio maronirie Wanjiku ndoiga nyina wetagwo Wanjiku nio maramuonagia video ya miario ya president andiki a mohoro ni maroiga thutha wa video no kumuonia kana monia nyina wa Kabirũ video no maronire mundu broken mundu muthiru mundu rahohete ona andiki a mohoro maroiga matingira hotire kwaria na mutumia uringi marambire kumuhe kahinda abecokaniririe tondu kiundu giki kiramuguthire tari rithathi handu ha gwika rugano andiki a mohoro maracokire gutuika nio akumuthuthira na kumuhoreria rugano ruria marathiite gwika ona rurarema na uririkane giki ni kiundu gikoretwo gikigucia na githiete na mbere thiku 180 kaida ta kamieri 6 andu matuire maoragia nja cia mwana wao kuria thire ndeto ino matire mataririo mission ino ya Haiti rorete guthira uririkane no ni mission ikoretwo gitongorio ni bũrũri wa Kenya na rĩu nĩ gũkiuga abithaa a borithi arĩa makwĩrĩire mission ĩno ya Haiti kũringana na riboti ya president rĩu nĩ abithaa magĩkinyĩte 3 ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu mbica thũku mũno ya CCTV nĩyonanĩtie uria mwiritu wa nyumba arahurire kairitu ka miaka 3 nginya gukoraga ahurire mwana uyu nginya gikinya kumuraga giki ni kiundu kironanitio igoti-ini uyu ni undu wekikire kuria mwana wa Lanet Estate kuria mwana wa Naikuru na giki ni kiundu gekikite o Julai 27 mwaka wa 2022 na ndeto ici iracokire kuoneka wega igoti-ini inene ria Naikuru kuria cira uyu rathie na mbere mwiritu uyu wa wira uyu wahurire mwana nginya kumuraga aretwo Eunice Adhiambo na kokana gaka gacokire gwikwo maundu maya mothe kuhurwo nginya kuragwo karetwo Taria wa Irimo Adhiambo uyu ni aroneka akihura mwana bara ndito na akahura mwana makiria ma mathaa 5 non stop kuhura mwana mathaa 5 abiriirie kuhura mwana thaa 7 o nginyagia thinashara na ndagika 20 Adhiambo ahura mwana ni aroneka akiumaja akoya mubaibũ agacokereria bara oro ringi akahura mwana ihura rira tungiuga ni ihura taria mutandiuro agacoka akoya mwana tari takataka akanyuguta mwana naja mwana akagwa na mwana uyu akoneka ona haria agwa ni aguthwo mutwe na hindi iyo mwana raikio naja kwina mbura na uyu mutumia agacoka kahinga nyumba mwana agakomoro hau gathi na mbe na kurirwo mwana agaikara agwite mbura-ini agaikaranga o ndagika nyingi we na ningi gukacoka gukoneka aikara muno ni aragira mwana akamuruta nguo na ningi agacokereria kumuhura ningi bare ngi nditu haha mwana arahurwo nginya gukoneka mwana uyu ndarenyagunya mwana uyu nakirutwo mbura-ini ndarenyagunyia no anate kunyagunyia nyarathi nabe na kuhurwo akahurwo na gathi nabe na kuhurwo mwana ate kuigwa kindu ta thaa 10 twana tunge tukoneka tukiuma thukuru kuratwika ni cousin twake na twakana twana tutu tuima thukuru gutinamenya ko uria turerwo no ni turoneka tukiaririo ni mundu uretwo Adhiambo na tukerwo ati tuoe mubaibũ ona tuguthe kana gaka koguo kana gakoneka ni kana yo mubaibũ kana gakoneka ni kagutha kana gaka gakomete na hindi yo kana gaka ona hindi no gatironeka gakenyagunyia mutumia uyu ni tuge ni muguruki ni rio arona kai mwana eheirwo akoneka akihe mwana dawa akamwikira nguo agacoka agetengerithia thibitari mwana uyu kuratwika goko ahuragirwo ona ti kwao gathĩti ni ratariria kana gaka gatigitwo gwa tata wetagwo Cecilia Nyambura nyina wa mwana nake aretwo Benedicta Wanjiru atigite mwana kwa mwari wa nyina uyu retwo Nyambura nigetha akorwo akimurorera mwana tondu nake ni athiite Kiambu kana okite Kiambu guikana na nyina wao tondu nyina wao nake akoretwo ari murwaru Nyambura nake kuratwika atigirwo mwana noe wethete Adhiambo nigetha Adhiambo agimuteithiririe kurora mwana acokire kuhurirwo thimu uyu nyina wa mwana riu ati mwana orole mwerirwo ni agwa na mwana
nĩ atengerio thibitari agĩkiuga rĩu agĩcoke na kũrĩa Naikuru akarore mwana wake agĩkinya nĩguo akorire report akĩrwo mwana nĩ arĩkĩtie gũkua no mũthuri wa sister yake nĩ acokire gwĩciria arore CCTV haha nĩho acokire kwana ruo rũrĩa mwana agereirio ruo rwa kũhũrwo mũno monire ũrĩa mwana ahũrĩtwo agakinya handũ nginya akarĩra akaremwo nĩ kũrĩra mbere ya maũndũ maya mothe mbere ya bara mwana akoratuĩka ambĩte gũitwo na agaitwo na moko nginya agakũra maitho report ya postmortem ona nĩyo yacokire kuonania atĩ bara ĩno na gũitwo kũrĩa mwana aitĩtwo icio na nĩcio ciũragĩte mwana koguo na mwana ũyũ ngwĩciria akĩhũrwo bara ĩno ya mũthia mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua kana ka mucio uyu niko karoiga ati gakiuma thukuru gakorire Wairimu nĩ kana gakagwirire koragirwo ka mĩaka 3 kana ka mucio niko karoiga ati gakorire kana gaka karetwo Wairimu kagwite nja o haria gaikĩtio kembura-inĩ na kagwite nja ũthiũ ũrorete na igũrũ kwoguo ona hĩndĩ ĩyo oiragĩrwo mwana ũyũ enja ndenyagunyagia mwana oiragĩrwo aroretie maitho na igũrũ mwana oireirwo mathaa atekwĩnyagunyia no gatumia gaka karogi kũratuĩka ona koya mwana urĩirwo mũno mwana oterenyagunyia amũrutaja amũcokia nyũmba athire na mbere na kũmũhũra mwana ũyũ nĩ ararutĩte ũira akoiga atĩ nĩ arĩtwo kĩhinya oima thukuru agũthe mwana ũyũ tondũ mwana ũyũ nĩ akomete arĩtwo atĩ amũgũthe nĩgetha okĩre mũtumia ũyũ woragĩte mwana ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ athiĩ thibitarĩ na acoka kwĩrwo rĩu nĩ ahũra mwana nĩ amũtwara thibitarĩ atwara mwana thibitarĩ na nĩ erwo mwana nĩ akuĩte atĩ nowe warĩraga mũno agĩtungumanagia thĩ na akiuga woi mwana witũ nĩ wakua nĩ wathiĩ na ihenya kweri arogitwo arĩa mateng'eraga nja ũtukũ mendithi ũyũ no ta mũrogi kũngĩ nakuo mũndũ wakurire na ya borithi kũrĩa mwena wa Kitale nake ngathĩti ĩno rĩga nĩ kũhũrwo arahũrĩtwo na akahũrwo bara nene mũno ũyũ mũndũ aretwo Samson Wanda ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ nguraro ararĩ nacio njũru mũno ũthiũ na akonekana nguraro ingĩ ndikĩru magũrũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mũndũ ũyũ ahũrĩtwo na akahũrwo bara ĩmwe nene mũno mũndũ ũyũ ahũrĩtwo nginya thakame ĩkamata ĩkagĩa na clot na kũratuĩka clot ici nĩcio ciacokire kũgĩa na kũrehe mathĩna marĩa macokire kũmũraga ahũrirwo nginya thakame ĩkĩmata na thakame ĩyo ya mata nĩyo yacokire kũmũraga mũndũ ũyũ ararĩ mũhũri wa biacara anyitĩtwo gũtarĩ mahĩtia ekĩte gũtiarĩ mahĩtia anyitĩtwo hĩndĩ ya mũsako wa borithi ũrĩa borithi mathiaga makĩnyitaga andũ makĩyuthagia macambaya ũrĩa meragwo atĩ anga nĩ wanyitwo anga nĩ ũgũtererekaga mathaa matagĩrĩire anyitĩtwo kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ na agĩcoka kũrara therũ mũthenya ũyũ ũngĩ agĩkinyio igoti-inĩ akinyio igoti-inĩ nĩguo acokire gũthomerwo thitango akĩrwo atĩ aranyitĩtwo na bangi akiuga nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ aranyitĩtwo nakĩo na akiuga angĩkorwo anyitĩtwo na bangi ĩyo no ĩneanwo no rĩu kĩũndũ gĩkĩ tondũ nĩ akararia agĩcokio rũmande gũkũ rũmande nĩkuo aracokire kũhũrwo nginya gũkua ihinda-inĩ rĩu kĩriga kĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩ ngũka hau twambe tũtithio ro hanini ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ tũracokereria no ririkana Vatican Homes nĩ project ĩkũrĩ mwena wa Naikuru ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru nĩ mũgũnda wĩ barabara-inĩ ĩno nĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru harĩa hetagwo Mbarũkũ gũkũ nĩ kũndũ ũrenderio mũgũnda na nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ na maũndũ marĩa mothe ũngĩenda ĩka ng'ima mirioni 3.5 kwota ũrenderio 1.7 million nayo nuthu ũrenderio 3.4 million aria na Vatican Homes namba yao ya thimũ nĩ 0707156813 nakumbuka time I was so broke alafu nikapata text ati kuna container imekoma coast na inahitaji tu 20k itoke si nilitafuta do na nikatuma nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted ati finally nitapeleka mama award date Java utumado nikakula block siwezi sawa hiyo de lakini acha nikuambie ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con kama text au call iko too urgent au kuna link au wanauliza details kama pin ama ID number au inasema umeshinda na ujaingia promo report your number SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen o mũndũ wothe nĩ arehotanĩra rĩu ndũgatigwo na thutha download Stahili app ĩkĩra promo code Kameme FM wegĩra instant cashback coupons rĩrĩa ũgwĩka shopping scan ETR receipt yaku redeem coupons na wamũkĩre cashback ingĩra app-inĩ ya Stahili o mũthenya ũcokie ciũria nini wĩhotanĩre data bundles papo hapo zawadika pap na Stahili Kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti haya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na reke tũthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka ta 10 kĩriga
kigi gikukia muruti wa wira wa nyumba uro nake urakurire kure mwena wa Kilimani kiundu giki no githiete na mbere thutha wa video ya kugegania kumira video ino nironania mutumia uyu etagwo Zaituni Kavaya akoneka acunjurukite kuma ngiriru-ini cia ngoroba ya gatatu ya nyumba ino ni nyumba iretwo Mpuga Gardens ni ndoigane kure mwena wa Kilimani ni kuratwika ati mutumia uyu ati ni urerutite muoyo ene nyumba niguo maroiga no aru na kere marutaga mawira na nema maandamano maroiga aca mutumia ne kuragwo aroragitwo mutumia marutaga wira nake o nyumba ino Kavaya arari nigetha acoke gukua mutumia ni aroiga ati muthenya umwe mbere kuri September 17 ni marikirie wira hwaini na ati boss ni oigite Kavaya agacoka guthie ario wiki muthenya uyu ungi ni kuratwika Kavaya ni ageretie kuga ati wira ni muingi na no arimo ni kuruta ario wiki no boss agithi na mbere na gukinyiriria akiuga aca ndirenda goka muthenya wa rucio urio wiki ati ona hwaini ucio boss ni acokire kuhura thimo akimwira ni ngwirire ogoka wira na njugire ogoka we wika kogwo ogoka urio wo wiki noguo gwagikikire muthenya uyu ungi uyu Kavaya ni agicokire guthie wira wiki kiundu giki nikio gikiriga uria gwagicokire gutwika ati ni akua mwiritu wa Kavaya hwaini ni kuratwika ati athie wira ni agire wasiwasi tondu nyina ndageikaraga muno no ni onire nyina hwaini ndacokete na akihura thimo ahura thimo niguo yacokire kuoyo ni mundu akirwa ati kuu ni borithi ya Kilimani na acoka gugiterera muthenya uyu ungi gwakia niguo acokire kwirwa ati nyina ni arikitie gukua kiundu ona kio kirito reke twambe tutigana macio tondu ngathiti no igwikire kieha rucini ruru reke twambe tucarie mangi ona hena rugano rungi haha rwa njuragano reke twambe tutigana macio tutigagituike no maundu ta macio kwina wangagu thiete na mbere na kuneneha thiini wa mung'ethaniro no riu uhoro uyu kuratwika ni ukinyite gatiritiri thutha wa Fred Matiang'i gucemania na mwaho wa ateti aria makoretwo mari athiriti matari athiriti aria makoretwo mahana tari thu cia atongoria aria angi a mung'ethaniro tayari kiama kia DCP ni kiroiga kina wasiwasi ati maundu maya ma Matiang'i gucemania na andu aria matari akwihokeka na andu aria makoretwo makioneka kari andu akuhandwo thiini wa mung'ethaniro ni thirikari DCP ni roiga giki ni kiundu kingicoka gutwika ni gikwagagia muungano wa mung'ethaniro Jerry Kahigane National Youth Coordinator wa kiama kia DCP ni aroiga ati Matiang'i ndangithie kurianira na thu cia mung'ethaniro na mung'ethaniro ucoke wikare oro uguo na mung'ethaniro wiciria ati mario hamwe mung'ethaniro ni uroiga riu ni mambiriirie kugia na wasiwasi ni undu wa maundu maya Jerry ni aroiga ati andu ta Jeremiah Kioni na Wambogo wa Ngunjiri ni andu moikaine atetia mwena wa mung'ethaniro ni kuhitha mehithanitie ona ni meragwo no makorwo mari ithugucia githirikari na nikio matare na gikeno gia kuigua ati aya nio Matiang'i riu aratua ati nio arata na aru nake Wambogo na Kioni ni makoretwo magikiria Gachagua miario mirito na hihi miario no ngioneka kari airumi na mundu ta Wambogo gutiri wira ungi kahinda-ini gaka arutaga otiga gukorwo agikiria Gachagua miario miruru nenda-ini Jerry ni aroiga ati riu ni mambitie kwiyuria kana Matiang'i ona kana kwihokeka kana no wa marugendo-ini na Nigeria koiga riu na ni makinyite handu makambiriria na kugia na nganja ciege Uhuru Kenyatta na makoiga ati matiui kana Uhuru thirikari-ini kana thiini wa mung'ethaniro Nigeria noiga riu ni wega Uhuru onake eyumirie wega oige kana hamwe na President William Ruto kana mwena wa mung'ethaniro nigetha magitara mathabu matikamutare mwena uria Uhuru Kenyatta atari maroiga ni wega onanie kuri ari nigetha magitara mathabu na makibanga mibango yao makabanga mibango mamenyete Uhuru haria arugameire no aria maracemanitie na Matiang'i one maretetera na makoiga ni kubanga marabanga maundu mao na marebanga gukorwo makiambiriria kwendia Matiang'i ta muhuraniri wa giturwa kio president na makoiga matingigitikira guthinikirio ningi mibango yao no igwikorwo githie na mbere amwe ni maroiga matingitikira kiama gicoke gutwika ati no kimwe gicigo-ini kia Mount Kenya kiama kia DCP maita maingi ni kiorotagwo gikerwo ati ni kiretwa tari kio kiama gia gicigo giki kia Mount Kenya githie ngathiti-ini ya Daily Nation Arimu na afitha a ministry ya githomo aria mekuoneka ati ni manyitanire kuibia namba ya arutwo nigetha mbeca itumirwo arutwo gutari ni kuratwika aya ni megukorwo makioerwo makinya marumu hihi ona moerwo makinya maihera tayari ni kumbukite ati system ya githomo gukoretwo na go students itanyihiire 50,000 mihango ya guthurima wega na hasa ya arutwo kuratwika giki ni kiundu gikoretwo gigithie na mbere na mihango ino igakurekera ikirikirira muthenya wa rucio thirikari haha ni irageria kuga ati ni iragite gutuma mbeca iria cietagwo cia capitation nigetha no giki kia arutwo kirikirire nigetha ningi gutigacoke gutwika ati mbeca ni ciatumirwo arutwo gutakiri mbeca ni kwikaine ati haha ni iritwo tau kiundu-ini giki giothe kia go students na haha ni kuratwika ati ciringi ta bilioni 5 ni hibititwo
arutwo hindi ira baigwa ni matumiro besha na gutari guku ni gwatwikite nginya kwina ghost schools na report ino ndiwe kana gutwira uhoro wa ghost schools turero uhoro wa ghost students matanyihire 50,000 riu tunio hagu arimu ni mambiriirie munuguno munene muno arimu mena wasiwasi mena mateta megie mubango wa thirikari wa kumathamiria mutaratara-ini wa ugima wa mwiri wa SHA arimu ni marateta makoiga ni marona matwarwo SHA ni meguthinika ni marona ati matwarwo SHA ni megwikorwo magite uguni makoretwo naguo wa mwanya hindi ria marathie gwetha urigiti maroiga maundu maya mahota gukorwo makiurira thi CEO wa kamiti ya wandikani wa arimu ya TSC Evelyn Mitei ni arari na mucemanio na anene ya union cia arimu ni aracokire kwanirira ati arimu othe ni megwikorwo magikirwo thini wa mutaratara wa SHA kwambiriria Dithemba 1 nja wa bururi wa Kenya. President wa Malawi etagwo Lazarus Chakwera riu ni atwikite one term. Chakwera ni ahotetwo ithurano-ini cia bururi ucio ahotetwo ni Peter Mutharika na agacoka agatwika mogwana ni etikirite ati ni ahotetwo ona ni oigitie ni arenda Malawi ikorwo iri na thayu koguo ni araiga ni egukorwo akineana wathani na njira ya thayu. Chakwera ahotire Mutharika ithurano-ini cia mwaka wa 2020 koguo aya ni gucenjania maracenjania uria wahotetwo hindi yo riu nake no wahotanire hinda riri ni gucenjania maracenjania na Chakwera ngathiti no raiga ni murata murumu wa bururi wa Kenya president okite bururi wa Kenya maita tamana niwe wari mugeni wa gitio mwaka wa 2021 hindi atwena mabura ma mashujadi ona naruta wira guko bururi-ini wa Kenya. Chakwera he hindi ari lecturer KAG University ino ni ire koragwo haria Buruburu anakorwo akifundithania kundu kuu ani lecturer wa maundu ma theology. Uyu hotanite Peter wa Mutharika nake ni muru wa nyina na president wa tene uria wetagwo Bingu wa Mutharika ari president kuma mwaka wa 2004 nginyagia mwaka wa 2022 gicokerera ndeto ino ya mung'ethaniro o ringi haro cia mong'ethaniro ni ciambiriirie kuhiuha. Kalonzo Musyoka aroiga ndagathi mucemanio-ini wa muthenya wa rucio wa NDC ya kiama kia Jubilee. Mucemanio ni utanyitwo gukananirira ati Matiang'i niwe wiyukitio gutwika muhuraniri wa president wa kiama giki kia Jubilee. Kalonzo aroiga ndagathie na aroiga ndagathie tondu ati ndetitwo. Andu aria moyo uhoro uyu wega ni maroiga ati Kalonzo ndaiganire biu tondu ni araigwa ni abatie gukorwo akiheo mweke wa gwetha gite kia president tugikinya mwaka ucio wa 2027. Kalonzo anatigira andu aingi muno anagitigira Raila Odinga no rita riri ni aroiga aca ndegũkorwo akĩeherera mũndũ nĩ gũtuĩkaga atĩ Kalonzo nĩ gũthikĩrĩrio athingĩrĩirio mũno nĩ Uhuru Kenyatta nĩgetha atigĩre Raila Odinga na hĩndĩ ĩyo ya 2022 ona gĩtĩ kĩa running mate ndonire tondũ gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩacokire gũthukĩrwo Martha Karua kana gĩkĩ nĩo Martha Karua koguo Kalonzo agĩgĩikara oro ũguo nja. Kalonzo nĩ arakĩigua kahenekete atĩ Uhuru ũrĩa wamwĩrĩte eherere rĩu arenda gũtindĩkĩrĩria Matiang'i na rĩu na Kalonzo maroiga Matiang'i no mwĩthĩ ena ihinda rĩngĩ thutha-inĩ rĩa kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president koguo abatie gũkorwo akĩeherera Kalonzo tondũ Kalonzo mĩaka yake no ĩgĩthiangĩte. Kalonzo ahitia rita rĩrĩ maũndũ make ma gwetha gĩtĩ kĩa president nĩ mathira nĩ rĩrĩ now or never. Kalonzo nĩ kũratuĩka ati ona korwo hihi ni ati ni araiga ndetitwo no ni kuratuika ona korwo hihi ni aretitwo no gukorwo ndangirathire NDC ino yake makia Jubilee tondu guthie no undu umwe na gukirira ati ni yukia Matiang'i na ndarenda gukorwo akioneka kara yukia Matiang'i no Kalonzo akoiga ati ndagathi mucemanio ucio wa Jubilee muthenya wa rucio tondu ndagititwo no na kuri uguo ni wigite we ni agagikorwo agithie delegate yake magia PLP gikine kiama kia Martha Karua ino ni kana ni mucemanio wa delegates wa mweri ukite ndagathi mucemanio wa Jubilee no ni agagithie maundu tamaya kiama-inĩ kia PLP kia Martha wa Karua na uririkane Safaricom Business ni utungata wa kunyitirira we muhuri wa biashara. Safaricom marenda guguteithĩrĩria na maundu maria megutuma uhuri waku wa biashara ukorwo wi muhuthahuthu. Maya ni maundu Safaricom mekite tondu ni mendaga gukorwo magitarota muruna waku kuna wa maundu maku megie biashara. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa ngimoretwo Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi ureinaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee wakichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues.
At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Haya, katudi mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe nĩ kũrũgamĩrĩra